Mĩaka ĩrĩ mĩthiru tabarĩra-inĩ ya njera-inĩ citũ nĩ twamũrĩkire rũgano rwa Joyce Wanja, mũtumia wohetwo njera-inĩ ya atumia ya Lang'ata kĩoho kĩa gũkuĩra njera. Ũyũ ohirwo thutha wa gũkuruhanio na ihĩtia rĩa ũici wa kĩahinya gũkũ Nairobi. Tamenya ahũthagĩra wara wa gwĩkĩrĩra andũ ndawa cia toro na kũmaiya indo ciao, na mũno irabu-inĩ arĩ hamwe na gĩkundi kĩngĩ gĩa atumia. Ngĩnyitana na atumia acio na magĩkĩnyonia wĩra wa kũhe arũme ndawa, na rĩu mũthenya ũmwe tarĩki 2 mweri wa ĩrĩ mwaka wa 2008 nĩ ndacerire kĩrabu-inĩ kĩmwe na ngĩkora mũndũ wendagia. No ngĩtonya kũu he mũndũ twacemanirie nake barabara na tũgĩtonya nake kũu. Twatonya nake kũu rĩ, niĩ ngĩmũhe ndawa kama kawaida ũrĩa ndakĩmenyerete. Na ndamũhe ndawa, mũndũ ũcio warĩ mwendia wa kĩrabu rĩ, agĩũka akĩhonjia ũrĩa tũwaine na mũndũ ũcio. Ngĩmwĩra niĩ ndimũĩ mũndũ ũcio, nĩgũcemania twacemania nake barabara. Koguo mũndũ ũcio akĩnjĩra tũbore mũndũ ũcio, tũkĩmũbora tũrĩ ithuerĩ na mbeca iria arĩ nacio tũkĩgayana. Na kuma hau athiĩ rĩ, ngĩmenya mũthenya ũcio nĩ mũthenya wakwa wa kũgũtha ndutura 2 na ihiga rĩmwe. Ngĩmenya nawe nĩ ngĩatigara nĩwe nawe ũkũnyua. Ngĩmũhe arĩkia kuoya mũndũ ũcio na kũmũikia nja, tũgĩtigwo nake, ngĩoya ĩrĩa yatigarĩte ndawa ngĩmwĩkĩrĩra njohi-inĩ, onake agĩkoma. Akoma ngĩiya redio, ngĩiya mbeca na ngĩiya DVD. Na thutha wa wiki 2 nĩ ndacokire ngĩkorwo harĩa ndaigĩte wĩra wa saruni, ndambĩrĩirie biacara ya saruni, magĩũka na magĩkora redio. Koguo ngĩnyitwo, na tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio mwene kĩrabu okire amwĩrire aratunyirwo na njĩra ya mũcinga, ũici wa gũtũmĩra kĩahinya. Koguo mũndũ ũcio mathiĩ borithi mathitanga, niĩ ngĩremwo nĩ gwĩtetera. Na niĩ mwenyewe nĩ ndaiyire, na ndaiyire ndĩ o wiki. Na ũrĩa njĩra ndaiyire nayo nĩ mũndũ ũcio ndamũheire ndawa agĩkoma, ngĩingĩra thĩiniĩ ngĩruta mbeca na ngĩruta redio na ngĩruta DVD. Nĩ harĩ mũtumia wanjĩrĩte nĩ ekwenda kũgũra redio, endaga gũthiĩ kũiga kĩrabu Mũrang'a. Ngĩmwĩtĩra redio ĩyo, okona rĩ, tũgĩthogora na thogora, akĩnjĩra nĩ egũka the following day kũgĩra redio. Ndingĩhota kũmenya wega kana mũtumia ũcio nĩwe wathire kuuga ũhoro wa redio kana nĩ atĩa, no na kũhana ũguo gũtirĩ mũndũ nduagĩra. Ciana ndacitigire cirĩ na thĩna mũingĩ, tondũ ndamatigire marĩ anini, hatirĩ mwana ũngĩahotire gwĩcarĩria. Gũtirĩ mwana wakoretwo ambĩrĩirie kwĩrutĩra wĩra. Koguo na gũtirĩ ona ũndũ ndakoretwo ndamabundithia ta kothi. Koguo nĩ ndamatigire na thĩna mũingĩ, ndamatigire o njua kari. Na rĩu ona thutha wa gũikara rĩ, ndacokire ngĩona ona wĩra ndarutaga othe warĩ wa tũhũ mũtheri, nĩ tondũ ona ciana iria ndagĩthumbũkaga atĩ ngacirũgamia, ndacokire kũmatiga riũa-inĩ. Matarĩ mũndũ ũrona ũmwe ũngĩmarũmbũiya. Nikiwa na miaka 6 nilikuwa class 2. Alikujia yangu hapo, tulikuwa na yeye kwa kazi, akakujia akabebwa. Sasa nilikuwa mdogo, siko najua kitu. Venye nilikuwa mkubwa ndo sana nikakujanga kuelezewa kila kitu na sister yangu. Nikajua kwa sababu alishikwa. Sasa imekuwa tu tunaendanga kumvisit hivyo. Tunaendaga kumsalimia saa zingine. Thutha wake kũnyitwo, ciana ciake nĩ ciagereire ihinda rĩritũ, ũndũ ũrĩa nginya imwe ciaingĩranirie na wĩkinaĩ mĩhang'o-inĩ ya kwĩyethera, kuona mũciari ndarĩ hakuhĩ enjera. Mwanake ũmwe wake nĩ anyitirwo aiyĩte mwena wa Kiambu na akĩgathĩkwo njera o ta nyina. Gĩthomo kĩrĩa thomete nĩ atĩ maũndũ macio mothe ndekaga nĩ kũrigwo. Nĩ tondũ korwo nĩ ndoĩ no kũhape nĩ ũndũ ta ũyũ, ũndũ ũrĩa handũ ta haha ciana itũ rĩrĩ gathĩna. Nĩ ingĩageretie gwĩka ũndũ ũngĩ o wothe na kũruta wĩra wa moko makwa. Nĩ manyendete, nĩ mokaga na tũgatinda nao, na ona gũtuĩka ona makĩaria na niĩ nĩ nyonaga nĩ marĩ na ruo thĩinĩ wao wa maũndũ marĩa maragerera.
maundu maingi ni njui makoo mageciria ati korwo mami witũ ndarĩ njera tũtingĩkorwo tũkĩgerera maya. Mũtũrĩre itũ nĩ wathũkire mũno tondũ ta brother acio me thutha wakwa rĩu nĩ magire hope ya mũtũrĩre. Angĩ nginya na thaa ici ũmwe njera nĩ anyitirwo tondũ rĩu gũtirĩ mũndũ wa kũma control, andũ aitũ magĩtũtiganĩria, gũtirĩ mũndũ ũbũthaga gũkorwo hamwe na ithuĩ. Ona ũngĩthiĩ kũmahe ũteithio matibũthaga tondũ rĩu monire ta yani ta twatiganĩrio ũguo to manjiri kuga mami witũ nĩ mũici, yani just like that. Rĩu tũgĩtiganio ngĩtigwo na brother ciakwa no magĩtuĩka to nĩ andũ agima makĩanjia kwĩji control. O ta ũrĩa mũĩ Kayore gũkorwo na maũndũ maingĩ makĩanjia kũingĩra maũndũ-inĩ maingĩ moru, ũmwe akĩnyitwo. Ũcio ũngĩ nĩwe tũkoragwo nake gũkũ arutaga wĩra wa ibarũa mũjengo kĩ ũguo but ndehotete nĩ ũndũ wa kũhũrwo nĩ shock akoe mũrebi 24/7. Ona kũhana oro ũguo, kuona gũtirĩ mũthenya ũkĩaga ta ũrĩa ũngĩ, icera rĩakwa mwena oro ũyũ wa Kayore Nairobi, nyũmba-inĩ ĩmwe mwena ũyũ kwĩna igongona rĩa mahoya rĩrathiĩ na mbere. Nĩ tũrakwĩhoka Mwathani watha nĩ tondũ nĩ ũgũtuĩka gĩtugĩ kĩa nyũmba ĩno Jehova Jireh. Nĩ andũ a nyũmba ĩmwe macokanĩrĩire, hamwe nao nĩ mũtumia ũrĩa ndatigire njera, githĩ tiwe ũyũ? Hakuna popote. Niko na furaha zaidi juu nikiona Kitete nasikia kumwambia, naweza mwambia. Hadi saa zingine huwa siamini ako nje na sisi, na mkanga naenda na mchuna kidogo nisikia kama ameamka, naona enyewe she's out and I'm happy. Mirango ya njera nĩrĩkĩtie kũhingũka na ĩhingũkĩire nginya mũriũ wake ũrĩa ũraikarire njera mĩaka 10 thutha wa kũnyitĩkana na ihĩtia rĩa ũici wa indo cia kanitha mwena wa Kiambu. Sasa 2008 venye sasa mama yangu alishikwa, maisha yangu ilikaa nimekosa nguvu kabisa ya kuishi. Na sasa nikaanza kufikiria mimi nitafanyaje, nitaenda wapi. Sasa ndio nilijaribu kukaa kidogo na bro yangu lakini nikaona imeka. Sasa ndio niliamua kwenda na huku pande ya Gashie. Nikaenda kutafuta juu huko kuna makazi mingi za mjengo. Nikaanza kutafuta job huko, hivyo ndio nilijifunza kazi ya mbao. Na sasa kama sisi mavijana tunakuanga na shida moja, kuna kitu inaitangwa company. Unakutanga sasa ukiwa na company sasa wewe uko poa. Sasa mimi nilianza kutafuta company juu sasa nilikuwa mgeni huko. Nikatafuta company lakini ile company nilipata iko company poa. Walikuwa wanatumia dawa, walikuwa wanatumia ndomu na vitu mingi za kulevya, dawa mingi za kulevya. Sasa mimi nilishikana nao na nikaanza kutumia hivyo. Sasa hadi juu ya stress ya madhe nikashikwa na depression. Sasa hadi ile kazi nilikuwa nafanya nikakaa hata siwezangi, na shindanga kwa nyumba nimedozi. Nikipata tu kitu kidogo na manga na shinda kwa nyumba. Sitaki story za watu. Sasa ndio ilifika mahali mavijana wakaniambia baada nikae hivyo twende wanionyeshe miradi. Sasa hizo miradi ilikuwa ni kwenda unapiga koto nyumba ya msee, unabeba ile kitu iko huko ya muhimu unaweza uza unapata do. Sasa mimi nikaona hiyo maisha iko poa sana. Sasa ndio nikaona hata mimi naweza fanya hivyo peke yangu. Sasa shida mali ilitokea, mimi sikuwa na hizo tools zenye wanatumianga kufungua milango na ilikuwa inahitaji do. Sasa ilibaki juu mimi sina hiyo do. Hao watu wakuwe wakikuja na wawekea hizo wakiuza wananipatia yangu kidogo. Sasa ndio tuliendelea tu hivyo. Bahati mbaya mmoja akauawa. Alikuwa anaitwa Geshero. Akauawa. Sasa wale wengine venye waliona wameuawa na Gashie, mtu mmoja akiuawa wanazungukanga kwa wao wengine wote wanawatafuta. Sasa ikabaki hao wengine wameenda mafichoni, lakini mimi juu sikuwa naenda nao sijulikani. Sasa ikabaki mimi ile mari nimebaki na karibu sana ilikuwa Maria Church System. Hizi za kuhubiri nini hizo mashini.
Sasa nikaona juizi mali ziko hapa na zinaweza kujiwa, nianze kutafuta soko. Ndio nilienda nikatafuta soko. Mali nilipata, nikampelekea, kwanza nilimpelekea hizi microphone za kuhubiri akachukua. Kumbe sasa shida, hizo vitu zinajulikana. Wale watu wakitafuta, unajua washirika wa church ni wengi. Mtu ako shughuli zake. Yeye akaona hii kitu nikaa naijua. Ndio akaita pasta wao. Alafu akaenda Gigiri police station, akaripoti. Wakaenda. Kuenda wakaona hizi vitu ni zao, wakauliza wewe, hizi vitu umepata aje? Hapana, mimi uletewa na mtu fulani. Unaweza mpigia simu akuje, lakini ujue venye utamuingiza juu. Asipokuja wewe ndio utaenda na hiyo makosa. Sasa mimi kabaki nimepigiwa simu, ilikuwa on Sunday. Nilikuwa nimetulia tu kwa nyumba. Nikaambiwa fanya hivi, uko na ile mashini, ni hii mixer ya kuhubiri na amplifier hivi. Akaniambia enda ukuje nayo, kuna mtu anaidai saa hii. Na sasa mimi nimesikia pesa na niko nayo. Si mara hiyo nikazidi nikampelekea. Sasa ikabaki ni mtego. Huyu mtu alikuwa ameambiwa huyo mtu akikuja, jifanye wewe ni kununua unanunua, sisi tunakuja. Si ndio aliniambia wewe itest hapo hivyo. Mama ako hapa hivi. Ukimaliza atakupatia doza zako. Yeye akasema ametoka kidogo amefika Equity. Kumbe alienda police station yenye ilikuwa hapo karibu ndio nisipotee. At least kukuwe na wale maaskari watanishika. Akaenda Parkland na akakuja na maaskari. Sasa venye mimi nilishikwa, niliona yenyewe siwezi ng'ang'ana. Yangu imefika na imefika. Nibaki tu hata nimetulia, tukaingia kwa gari, nikapelekwa Parkland, wakasema hiyo kesi si yao. Nipelekwa Gigiri police station. Sasa ndio nilipata huko maneno ndio iko. Juu sasa complainant wenye walienda wakaripoti Gashie vitu zao zimeibiwa. Waliambiwa nimeshikwa na niko Gigiri police station. Sasa zile vitu nilikuwa nazo ni similar na zenye zimeandikwa. Nilipata list kubwa sana ya hizo vitu. Sasa ikabaki nimeambiwa hizi vitu zote. Na sasa askari ni intelligent, hawezani na akili yao. Lakini mimi kuongea ukweli, hata kama nilikuwa najaribu, si kuwa ati mwizi hivyo hardcore. Kuna wale waizi. Jaji hata hakushinda akinituma tena 14 nyingine sijui nini. Yeye aliniandikia tu umefungwa miaka 10. Na mimi hata sikusikia mzuri. Nilisikia ni kama amesema miaka 3. Sasa ndio tukipelekwa jera sasa jumi sasa mimi nishakuwa mfungwa. Venye tulipelekwa jera, nikasikia mtu mwenye amefungwa miaka 10 akuja ipande. Mimi nikashindwa ni mtu mgani hiyo. Sasa ndio alitaja jina. Nilisikia nikaanda kufa hapo, nitaanguka hapo juu. Sasa hiyo miaka nilikuwa naona ikiwa miaka mingi sana. Kwangu sikuwa naona nikaa naweza toboa. We muohe kana we jera, ona korwo mwana waku no akorwo akiririra hau nja ndungihota gwika. Ni ndaiguire ndahinyiririka muno na nginya ngirwara murimu wa pressure. No ngiona ndathi na mbere gwehinyiriria na gwiciria ni ngukua ona ndimatige biu. Koguo ngihoya Ngai akindeithia na ngithi na mbere kunywa nginya ndawa icio cia pressure. Na thutha mutheri mwanake wakwa ni acokire agitobora, akirikia kioho kia miaka ohirwo miaka 10 na aranina yothe njera. Na riu twi nake guku. Aya mari eri gutire uragana wega wa njera. Njera ni gukoretwo kuri na utoro muritu muno. Ona ringi ni gukorwo kuri na challenges nyingi muno. No thiri iria kuria ni undu wa gukorwo andu magikwo counseling. Mundu ona wona no wone mundu atherete na sainite, no mundu ucio ni kugeria tu gwikenia kugeria guteaniria maundu. No njera ti njega. Ndingiuga njera ni njega, gutire wega orona uri kungikorwo wi kundu kou. No ni kuri mundu thiaga kuria akaremwo ni uritu ucio ni tondu wa challenges cia muturire ucio wa njera. Ringi mundu akambia gwika mathabu akona gutire hindi ingi akahota kugia na chance ya kuhota kuma nja.
na mundu ucio hindi ni undu ucio wa kuiguira tha na gwicurania na gwitungumania uria agika agakinya muico andu acio ni nyonete andu maigana ona magikua aingi makwirire thibitari no kuri andu makwirire nyumba agakoma uguo tu na rucio andu agiukira andu magakora ni arakuire koguo kuma njera na guikara miaka 13 na ngauma ndi mugima ni ndirauga ni kiama ndiraha kiama kia Ngai nĩ maraheana mũkana mũnene wa andũ gwĩthema gwĩka ũndũ ũngĩmerekeria njera. Nĩ kũrĩ njera na nĩ kũrĩ handũ mũndũ athiaga ũgakinya ũkeagĩra bata ũgakinya ũkagĩa na maruo. Nĩ kũrĩ hĩndĩ niĩ ndakoretwo hĩndĩ ĩyo ndathire ngĩohwo ngĩitwo thutha wa nĩ ndeciririe hihi kaũndũ kau nĩ kaũndũ kanini na nĩ ngũhoya na nĩ nguma nĩ tondũ nĩ ndehokete Ngai ona hĩndĩ ĩyo ona hĩndĩ ĩyo ndekaga maũndũ macio nĩ ndehokete Ngai na nĩ ndamenyaga Ngai nĩ Ngai wĩ hinya no ũrĩa ndekire ngĩteretha handũ hanini tu ndiehokeire Ngai mwena wa financial na nĩ ũndũ ũcio thutha wa gũthiĩ ngĩkora ndĩ kũndũ kũu rĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ yakinyire ngĩagĩra bata ngĩona na hatirĩ bata wa gũtũra mũtũrĩre ũyũ nĩ kaba gũkua. Koguo korwo nĩ harĩ ũndũ ingĩahotete gwĩka ndĩrute muoyo nĩ ingĩrutĩte muoyo. Koguo nĩ ingĩgũthaitha tu we ũrageria ũrona ũrabunja sheria ya Kenya ũkĩmenyaga nĩ sheria ũrabunja atĩ nĩ ũgũthiĩ njera na nĩ ũkuuma tondũ andũ mathiana makauma nĩ ingĩkũhoya ũgarũrĩre ũtana round mũtũrĩre waku na ũcarie ũndũ ũngĩ ũngĩka na nĩgetha ndũkanekore wĩ hatĩka-inĩ ya mũthemba ũcio. Jera siku moja inakuanga ni kama wiki. Siku moja. Kwa hivyo kama umefungwa hiyo miaka, unajaribu kuona hii mwaka iishi. Mwaka moja tu haiishi. Hiyo miaka 10 ndio nitamaliza. Sasa ndio nakutanga wengi wanashikwa na depression. Wanaanza kupata magonjwa zingine za ndani. Sana sana watu nilikuwa naona wanapata kidney. Wanakuanga na shida ya kidney sana. Na kama venye Maadhi alisema, watu hata mimi nimeona wakikufa wengi sana jera. Juu sasa unakutanga jera isharibikanga kuna mtu anajifanya ni mgonjwa ndiye asiende kazi. Sasa hadi askari ashaonanga kila mtu anakaa hivyo. Sasa yeye hawezi kuchukulia ati serious hivyo. Sasa ulikuwa unapata mtu ako serious anaumia. Lakini sasa jera nayo inaona hapana, wewe utabaki umeenda kazi. Sasa unakuta huyo mtu juu ya maumivu ya kazi na maumivu ya mwili akilala pale hivyo kwa kirago yake kuamka ni ngumu. Na mimi nimeona wengi wakikufa tu hivyo wanabebwa na blanketi anaenda. Alafu juu hiyo jera iko tu karibu na city hapo, kwa hivyo ni mbio na yako inasaurika. Kwa hivyo mimi nasema mtu hata kuwa na sahi na nguvu aje, ni mjanja aje. Sana sana si mavijana tunaonanga sasa. Kuna venye sasa inafikanga age unaona wewe sasa ndio kusema. Jera itambui hivyo, ama askari atambui hivyo. Either kama sio risasi unafungwa jera. Kothi iria marathomire mejera rĩu nĩcio mararutithia wĩra. Niĩ kũrĩa njera Ngai nĩ randeithire nĩ ndathoma maũndũ maingĩ. Nĩ ndathomire gũtuma bagi na ndwakorire ngĩtuma. Ona nguo nĩ ngoretwo ngĩtuma nginya nguo cia ona uniform icio cia thigari cia njera. Nĩ thomete gũtuma bagi, ngatuma nguo cia tumia, ona nguo cia rume. Nĩ ndumĩte bed covers, loose covers cia itĩ, table runners, table mats. Koguo nĩ ndĩrathomire, nĩ ndĩraumire kũndĩ na kothi nene ya kũhota gwĩka maũndũ manene. No kuma ndauma thaa ici rĩu ndirĩ ũndũ ngoretwo ngĩka nĩ tondũ okorwo nĩ macini ya gũtuma indo icio, indo ta bagi, ndumaga bagi cia jeans, nĩ cikwenda bagi heavy duty, nĩ cikwenda macini heavy duty na thaa ici rĩu ndikoretwo ndĩ nayo. Koguo na andũ arĩa ngoretwo ngĩtumĩra bagi tondũ nĩ kũrĩ andũ maigana ona makoretwo makĩhe order kana nguo, njoyaga nguo ngatinangia bagi teyo ngatinangia ngathiĩ kũhoya mũndũ wĩna macini akandeithia ngatuma. Niliulizwa unataka kufanya kazi gani? Nikasema mimi nataka kuingia industry. Na kutoka hapo hivyo mimi niliendelea na kazi zangu. Nikafanya hiyo si jera ni shule. Nikajifunza. Nikaingia industry, nikapata grades. Kazi ya mbao. Carpentry and joinery nikapata grade 2 na 3. Na masomo ingine ya ndani
kuna masomo nilisoma kama agriculture, nikasoma entrepreneur, nikasoma Bible study, safari ya mfungo. Hizo vitu nimeakoya grade kadhaa. Jela ilinisaidia kwanza. Kitu ya kwanza nilikuwa naenda church. Nilishikana na watu wa kanisa, nilikuwa naenda Catholic. Catholic ikanifunza jinsi ya kukaa kama si yule mtu alikuwa anafanya crime, hii pande ingine, venye unafaa kukaa kama binadamu wa kawaida. Na mimi nilijaribu na nikaomba Mungu sana anisaidie. Hata nikiona hata kijiko ya mtu nisiwahi guza. Sasa baada ya hapo hivyo nikaomba Mungu anisaidie, na nikitoka jela ile kitu nitakuwa nikifanya kama riziki. Na hiyo ndio nilisomea carpentry. Sasa huku nje napatanga tukazi tudogo. Afu bado kuna kazi hizi za mijengo. Mimi huenda kama fundi wa mbao at least. Hata kama sitamaliza juu hizi kazi za mjengo nazo ni ukiwa fundi ni kazi ya siku moja, siku mbili inaisha. At least inanisaidia. Siwezi sema venye nilikuwa nakaa kitambo ndivyo nakaa saa hii. Inanisaidia hadi kimawazo. Njĩtagwo Simon Kibe na ĩyo nĩ tabarĩra ya njera-inĩ citũ. Rũgano rwa Joyce Wanja ũrĩa ũratũrĩte njera ya Lang'ata na mũriũ wake Paul Gĩtaũ ũrĩa nake arĩkĩtie kũrekererio. Rĩu marĩ na mũtũrĩre mwerũ.